Kemiko ĩno ya white phosphorus ĩhũthĩkaga mũno ũtukũ ĩrĩ ya gũteithĩrĩria maabitha a mbirarũ kuona ũtheri, na kwa ihinda ĩkoretwo ĩkĩgucĩrĩria mateta kuma kũrĩ aikari a gĩcigo kĩu na ikundi iria iroraga marĩa matũrigicĩirie. No kũringana na mwaria wa mbirarũ ici Adrian Well, ũrĩa ũrĩ nyanjara-inĩ rwa Loldiaga, kũrĩa maabitha aya a mbirarũ manyitanĩire na KDF monirie andĩki a mohoro ũrĩa matabanagia mathomo mao, augĩte atĩ Akenya arĩa me hakuhĩ na rũnyanjara rũrũ matirĩ na ũndũ wa gwĩtigĩra, kuona atĩ mĩtaratara yothe ya kũgirĩrĩria ũũru nĩ mĩgathĩke na kinyi. White phosphorus is used by more or less every army in the world for those roles, and it doesn't create an environmental hazard more than high explosive does. Will oho nĩ ongereire kuga atĩ matũmagĩra kemiko ĩno mathomo-inĩ rĩrĩa rĩera rĩa metĩkĩria, kuona atĩ rĩrĩa kũmĩte mũno na gũkagĩa rũhuho matingĩmĩhũthĩra tondũ no ĩmundie mwaki na ndĩrĩ na ũtiganu na nduthũki iria ingĩ ihũthĩkaga nĩ abitha a mbirarũ. So we do train with it at Archer's Post when conditions allow. So if it's very dry and windy, then we don't use it because there's a danger that it's going to start fire. Major Felix Okoyo, ũrĩa nĩ wa KDF, augĩte maabitha a KDF nĩ mateithĩkĩte na njĩra nene na makeruta maũndũ maingĩ kumana na mathomo maya ma Batuk, kuona atĩ Batuk nĩ nyitĩte itemi mbara-inĩ nyingĩ cia thĩ, imwe ciacio arĩ mbara ya Somalia. We do joint training frequently, and from the experience we gather a lot because the British Army is experienced, seasoned, and they've conducted a lot of operations, as you know, in Afghanistan, Iraq, and also KDF has conducted a lot of operations, especially in Somalia. So o mwaka maabitha matanyihĩire 3,000 nĩ mokaga gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na itanya rĩa kwamũkĩra mathomo rũnyanjara-inĩ rwa Oldiaga kaunti-inĩ ya Laikipia na Archers Port kaunti-inĩ ya Samburu. Aikari a rũnyanjara rũrũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe makoretwo na cira igoti-inĩ kumana na mwaki ũrĩa rĩkana wacũngĩrĩirio nĩ maabitha a Batuk na ũgĩthũkangia makĩria ma ĩka 10,000 cia mũgũnda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jabi Wanjaũ.